Nitwacokereria tũrĩ thĩinĩ wa taũkĩrwo na rĩu tũkũnyitanĩra na mũthuthuria witũ muono ũyũ oĩkaine ta Patrick Mwaura nĩ mũthuthuria kana scientist wa ũhoro wĩgiĩ virus thĩinĩ wa University ya Nairobi. Karibu sana ndagĩtarĩ thĩinĩ wa mũtambo ũyũ wa Skype tũnyitanĩre nawe ũcokie ciũria cigana na iria igũteithĩrĩria mwĩroreri witũ gũtaũkĩrwo igũrũ rĩgiĩ homa ĩno ya COVID-19. Nĩ ngatho. Aya, thank you muno. Angĩkorwo nĩ ũratũigua hihi kĩũria gĩakwa kĩa mbere nĩ ũthuthuria ũyũ kana nĩguo mũndũ amenyeke ena homa ĩno ya COVID-19 mũndũ athiĩ thibitarĩ arathimwo na njĩra ĩtariĩ atĩa? Nĩ ngatho mũcoki. Kĩndũ kĩa mbere mũndũ oneka ena symptoms ici cia COVID-19 he indo ciretwo swabs ciroywo kuma maniũrũ make nigetha cigatwarwo kũrĩa labu na kwĩna ithimi kana he ithimi cietagwo RT-PCR nĩcio irahũthĩka na nĩ cina ũhoti wa kwĩra mandagĩtarĩ atĩ mũndũ ena coronavirus kana ndarĩ nayo. Ũguo njĩra ya gũthima kana kũrora mũrimũ ũyũ no ĩmwe tu ya swabs cio wari ũhoro wacio gũikia maniũrũ thutha ũcio mũndũ agathimwo gũtirĩ njĩra ĩngĩ? Ithimi nĩ nyingĩ mũcoki no reke njuge ĩrĩa ĩrahũthĩka mũno rĩ thaa ici rĩ nĩyo ya RT-PCR na ĩyo ĩrahũthĩra swabs icio cirahũthĩka na nĩ ndagweta ũhoro wa maniũrũ tondũ virus ĩno ya coronavirus nĩ respiratory ĩgumagĩra mũno ũhoro wĩgiĩ maniũrũ na mahũri koguo samples ingĩoywo kũu rĩ nĩ ihotaga gũthimwo na cikonania kana mũndũ enayo kana ndarĩ nayo. Aya, thank you muno. Ũthuthuria igũrũ rĩgiĩ gwethana na vaccine ya homa ya COVID-19 nĩ ũrathiĩ na mbere mabũrũri-inĩ matiganĩte na nĩ nginya gũkũ bũrũri-inĩ ũthuthuria nĩ ũrekwo. Tũngĩnina kahinda kaigana atĩa hihi mbere ya inyuĩ athuthuria muonete vaccine ya homa ĩno? Reke njuge vaccine nĩ cikaraga mũno cingĩkaumĩra thoko-inĩ no hena kĩng'ũki ta gĩkĩ gĩũkĩte bũrũri-inĩ rĩ kana thĩ yothe rĩ nĩ kagwo na ihenya nĩ kagwo na ihenya na ũthuthuria ũronania mĩaka ta ĩrĩ ũguo rĩ kana mwaka ũmwe na mĩeri ta ĩnana rĩ no ũgakorwo na vaccine ya coronavirus ĩyo nĩ gũthiĩte wega. Ũguo nĩ kuga homa ĩno hihi kahinda karĩa gatene mũno tũngĩona vaccine ya homa ĩno ya COVID-19 nĩ hihi mweri wa Januari mwaka tũrorete? Reke njuge tũngĩtara mĩaka ĩrĩ kuma ũmũthĩ. Mĩaka ĩrĩ kana mwaka ũmwe na mĩeri ta ĩnana rĩ vaccine ĩhanyũkĩtio mũno tondũ andũ nĩ ũndũ ũrĩa gũtariĩ rĩ nĩguo ĩngĩhoteka kuoneka. Ũguo nĩguo athuthuria aingĩ monete vaccine ĩngĩoneka gwa kahinda kana gakuhĩ nĩ mwaka na mĩeri ĩnana. Aya, mũthuthuria rĩmwe rĩrĩa mĩrimũ ya virus yagwetwo rĩmwe tũiguaga marĩgĩtarĩ na inyuĩ athuthuria mũkiuga atĩ virus ĩno nĩ ĩkoragwo ĩgĩcenjia ũrĩa ĩkoragwo ĩhana kana ũrĩa tugaga commutate kana mutation. Virus ĩno ya COVID-19 kana homa ĩno ya COVID-19 hena ũhotekeku wayo gwĩcenjia ũndũ hihi ĩngĩaga gũkorwo ĩkĩhotwo nĩ ndawa iria twĩ nacio kana ona vaccine ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gũthuthurio? Mũtambo witũ wa Skype ndio tũtarahota gũkorwo tũkĩiguana na mũrigitani witũ kana mũthuthuria witũ mũthenya wa ũmũthĩ ndikana tũkorwo tũkĩnyitanĩra nake. Mbica ĩyo nĩ ĩroneka ta ya kwama no nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na hihi kũmũria ciũria itiganĩte nĩgetha ciũria icio tũngĩamũria tũkorwo kana we harĩ ũrĩ ũkorwo ũkĩmenya anja ya ciũria ici tũmenye vaccine ĩno ĩngĩkoneka nĩ kahinda karĩkũ ĩngĩonekana kana ũhoro wĩgiĩ mutation kana gũcenjia kwa virus nĩ gũkorwo
gũgĩteithĩrĩria athuthuria gũkorwo magĩthiĩ na mbere na gwethana na vaccine ya homa ya COVID-19 nigetha ĩtige gũkorwo ĩkĩgũmĩra mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ. Tũthiĩ na mbere na riboti ingĩ iria